Itura ineri ya Ithookwe Kitui ya Katakate kaunti ya Kitui, famili ino ya Wilson Muthe itungitwo ni uhoro mataregereire na matoe ikinyariria megutashukia gucenjia mahitia maria mekikite. Kafuri ka mwendwa wao gathikuritio ni maabitha ruhonge rwa waki wa farafara Kenha, o ũndũ ũmwe na kambuni ya maĩ ya Kitui magĩkĩra maĩ mwena ũcio. Na makaburi mengi ya kina mama, kina baba wote wamezikwa pale, lakini wamekuja akafufua ya mjukuu ambaye wamerudisha tena mchanga. Famili ĩno ĩrauga ũtigwo maiguithanĩirie na marĩ mĩhang'o-inĩ ĩno nĩho maraumbũrĩirie kaburi ka mũirĩtu mathikĩte mĩaka ĩtandatũ mĩhĩtũku. Aingilia wa barabara vile tukawa tumesikizana habari ya 20 meters wameingia nani. Kutoka hapo wamekuja akaingilia maji, wakaweka maji ikapita. Wahusika walikuwa wamekomunikatiwa wakuwe hapa. Kufika, they did not avail themselves. Wakasema hawawezi patikana. Leo tumejaribu kuwapigia simu, hawajaitika simu yoyote. Famili ĩno yugĩte kũrĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo maũndũ ire wona kaburi gathikũrio, no matinarũmĩrĩrwo nĩ maabitha aya na maretigĩra kũhota gũkorwo na maũndũ mekumauma na thutha. Kuna lana pale kwa sababu imeenda kienyeji, haiko kawaida hata uwekwa mbuzi nini, watu kikatika na kile kimila mtu ali wanaendelea naye. Famili ĩno rĩwĩrenda tabarĩra ĩno yambe ĩrũgamio nginyagia rĩrĩa maũndũ marĩa mataraiguithanĩria mambe matuithanio. Ngĩribotara Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjĩhia.